ndamugeithia mwikaribu nyumba-inĩ ya Ngai tugoce Mwathani tumwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ atũrorete na agatwĩka wega. Nĩtũcokie ngatho nĩgetha twambĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twĩna ngatho mbere yaku Jehova, tũgĩgũthathaiya na tũgĩkwambararia Ngai witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Nĩ ũtũtwarĩte kũndũ na kũndũ mũthamaki, nĩ ũtũrorete mũthamaki, nĩ ũtũgitĩrĩte kuma mĩgũ ya mũcukani mũthamaki ĩrĩa twĩkĩirie thikũ nyingĩ Baba, na ũgatũrora na ũgatũgitĩria na ũgatũrũgamia mũthamaki, na nĩ twacokia ngatho na nĩ gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩaku mũthamaki, harĩa we watwĩta rũcinĩ rwega nĩgetha tũke tũrĩe kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wiki ĩyo nĩ ũraharagĩrĩria metha Jehova, na ithuĩ ngoro citũ nĩ twacirehe harĩ we mũthamaki, twĩharĩrĩirie kũrĩa kuma harĩ metha yaku mũthamaki. Nĩ twakũrathima mũthamaki, nĩ twakũgatha na nĩ tũgũkũgoca na nyĩmbo citũ mũthamaki. Reke ituĩke mũtararĩko mwega mũthamaki gũkinyĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku Baba, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya Baba matu-inĩ. Roho mũtheru ũgĩe gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ũrute wĩra kũringana na ũrĩa we ũkuona kwagĩrĩire kũgocithia Jehova Ngai witũ. Nĩ wega Baba, twĩ hamwe nawe mũthamaki, wĩgocithie Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Tũkwamba tũine rwĩmbo na tũgĩeterera. Amen. Amen. Andũ arĩa athingu na horeri, me ngoro njega ciyũire tha, ndĩmĩ ciao ikaneta thanio, takĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa Baba riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera, ũthingu ũhana anabii othe na tũmothe oragirwo makĩrũĩra, twaingathingu na oreri itigathario, ũthingu ũthamaki watwĩhokeka, arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma, oigire metagwo inyuĩ na mĩtĩ mĩũmũ, ningĩ metagwo gĩcua na nĩ marina ũgĩ wothe wa ngoro ciao, meninaga naguo magakia, meciria mao magathuka, ota manyamu ngoro ciao ikarũra, gũkĩra nyongo kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa Roho amarathimĩire, na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova rĩmarakara mahiũ, ona kĩrubi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani, gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, nĩrore maĩ magwĩra,
4, 5, 6 ya kuinira Ngai. Kwĩna ng'ondu nyingĩ mũno ciũrũraga nduma-inĩ na itirĩ na mũrĩithi, no kũrĩ karĩiti. Ng'ondu icio nĩcio andũ arĩa materĩtwo ũhoro wa Mwathani, mũrĩithi wa ngoro. Kaĩ mũtekwenda gũcaria ng'ondu iria ciũrĩte, andũ arĩa othe anyu arĩa me nduma-inĩ, tondũ mena thĩna mũno matiũĩ gĩkeno gĩkĩ kĩega tũrĩ nakĩo gĩkenagia ngoro. Mũrĩithi witũ nĩekwenda ng'ondu icio ciũrĩte ituĩke cia rũũru rwake, tondũ nĩacikwĩrĩire. Nĩtũkĩhunje ũhoro wa Mwathani witũ, tũtware andũ aingĩ rũũru-inĩ rwa Jesũ. Ũka nĩtũkĩmacarie arĩa me nduma-inĩ, mũthenya ũngĩ tũgakena twamona ũtheri-inĩ. Nĩ wega nĩ kiugo kĩu. Rwĩmbo rũu rũratũririkania ũrĩa tũgũcaria ng'ondu nyingĩ, na nĩ twakorwo twaririkanio gĩthomo kĩu kĩa rũcinĩ ũhoro wa casting our net, gũikia neti citũ kũrĩa Ngai agũtũtwara. Atĩ kũrĩ na ng'ondu nyingĩ ciĩ kũu na nja, na Ngai nĩarenda gũcicokia, atĩ gũcirehe rũũru-inĩ rwake. Atĩ kũrĩ na ingĩ matoĩ gĩkeno. Ũguo Ngai aratũtũma na kũu nja tũkinyĩre acio matoĩ. Na noguo kiugo gĩgũkĩte hau mbere, atĩ tũmenye kũrĩa tũraikia neti citũ, nĩgetha kwĩna andũ aingĩ atĩ tũtikeyone tũrĩ anini, tũtikeyone ta tũtangĩka ũndũ, atĩ kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩka na kũu nja. Na kuo rwĩmbo rũu rwatũririkania atĩ kwĩna ng'ondu nyingĩ ciũrĩte, na ithuĩ nĩ tũgũtuĩka a gũcicaria. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũria Wangati oke atũnyite ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitu gĩa Gĩkũyũ. Nani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa ni kusifu Yesu tu. Yesu gatumekanga akame akuitheragia ndakugosha Mwathani daima amtegemea damu ikifanya kazi nikioga kwa chemchemu itokayo Mwokozi Yesu utukufu. Haleluya, sifa za Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Ameninunua, sifa nguvu za wokovu. Sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya. Sifa za Mwana-Kondoo,
damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo ho nĩgetha tũke tũmũgoce. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ mũthenya wa mũgwanja, nĩ mũthenya ũrĩa Mariamu Magdali na Mariamu nyina wa Jesũ na Mariamu na Salome mathire rũcinĩ kĩroko tene kũrora kana Jesũ nĩariũkĩte. Na matiathiĩte oro ũguo, mathiĩte na mahuti manungaga wega nĩgetha makone Mwathani. No nĩ mathĩnaga nũũ ũgũtwehereria ihiga, tondũ mũkĩra atumia matirĩ hinya wa moko, na magĩkora Jesũ nĩeheririe ihiga na Ngai amũriũkia, na rĩu ona matikũmuona, na magĩcoka ona ihenya matikũnoga. Ũguo atumia tũtikanogage. Magĩthiĩ ningĩ kũrĩ arutwo, tũtinamũkora tuma ho, na ona ihiga rĩtirĩ ho, na rĩu ndarĩ ho. Na arutwo magĩteng'era magĩthiĩ makĩona kweri ndarĩ ho, na nĩ ũndũ wa guoya nĩ ũndũ kuona mbara ĩrarĩ kuo, magĩcoka ningĩ ona ihenya, na Mariamu agĩtigwo arũgamĩte na agĩcũthagĩrĩria, na agĩcoka kuona mũndũ, na agĩciria nĩ mũrĩmi wa mũgũnda, na akĩmũria, nũũ ũretha? Nĩ ũrĩkoragwo kaingĩ ũkĩũrio, nĩkĩ ũrathiĩ hĩndĩ ciothe kanitha, nĩkĩ mũrathiĩ mĩcemanio, andũ makũrire nyina hinga, nĩkĩ na gũkwa ngirũri na kĩngĩ? No nĩ Jesũ aretha, nĩgetha amuone, tondũ atĩ agatiga kũmũgoca o rĩrĩa akauma mwĩrĩ-inĩ, athiĩ akamũgoce na mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ ũkaheanwo. Mwathani agocwo. Nĩ tũtigei kũnoga. Na akĩmwĩta na rĩtwa. Hihi mũndũ arĩa angĩ no mathiĩ, agwĩte na rĩtwa, agwĩtĩre wĩra-inĩ wa Ngai. Hana nĩ ũretha? We nĩ mũrĩmi wa mũgũnda. Mwathani atũteithie tũikarage hau, tũkirĩrĩirie hau he Jesũ, na tũhoyage tũtekũgũtithĩria. Karibuni kwa neno la Bwana. Tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtwara twari na hau hangĩ. Ngai agocwo. Amen. Ndamũgeithia inyuothe. Mwathani agocwo. Tũkũingĩra gĩkĩro kĩngĩ, mũndũ ũngĩkorwo na rwĩmbo kana wũira, tũmũhe ihinda rĩu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndamũgeithia kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe mũthenya ũyũ. Ndirauga ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yanathira ya mĩaka mĩingĩ, no nĩ ndĩrona nĩ mũthenya wa mwanya, tondũ no tha tũnjiguĩrĩirwo ndokĩra hĩndĩ ĩrĩa nyuma okiri-inĩ, tondũ rĩrĩa twakoma tũkoragwo tũthiĩte kũnene mũno, tondũ na ũngĩũrio kĩara gĩaku kĩhana atĩa ndũngĩmenya, na hĩndĩ ĩyo nĩguo thũ ĩngĩũka na ĩkũiye, no Ngai ũcio ũtũgitagĩra ona hĩndĩ ĩyo twĩ toro atĩkĩra kũnjarahũra. Koguo nĩ ndĩraigua kũmwenda na kũmũtũgĩria. Nĩ ngũiguaga mũthenya wa ũmũthĩ roho akĩnjarĩria, ndigũkira rĩngĩ, nĩ ngũthiĩ ngĩanagĩrĩra. Toguo twainĩrwo rwĩmbo, rekei ndĩmwĩre mahinda mamwe rĩrĩa waingĩra kanitha-inĩ kana waingĩra ngwatanĩro-inĩ arĩ na arĩ ithe witũ, waigua nyĩmbo ũkambĩrĩria kũmenya nĩ cia connectwo na rĩrĩa gũkũhunjĩtio kana na youth yuma kuo, nake ũrĩa ũngĩ gũkĩra ciugo icio ithiaĩ ciothe ciohithanĩtio tarĩ waya ikanyitana. Koguo nĩ ngũiguaga rũcinĩ Mwathani akĩnjiguithia atĩ rĩu nĩ ihinda yakaga gũikara wĩkĩrĩtwo kanyũngũ-inĩ, ndũgekĩrwo kanyũngũ-inĩ atĩ nĩ gwitũ tũtiĩkaga ũũ kana ithuĩ tũtiugaga ũũ, kana no umĩre ũthiĩ ũwini soul. Nĩ ihinda rĩa kũwini souls, kũrehe ngoro, na tũkaciumwo andũ nĩ ahonoku, ti tondũ nĩ maroiga nĩ ahonoku, no nĩ ũrendwo ũtonye kũu thĩinĩ nĩgetha ũhote kũmaruta, nĩgetha mone Mwathani ũcio we wendete. Ndiũĩ andũ makuonaga atĩa, ndiũĩ andũ manyonaga atĩa. Na nĩ ngũina rwĩmbo na no rũgũtwarana na rũu tũkwĩrĩtwo,
nĩ tondũ twanoiga tũrĩ ahonoku no ciĩko citũ nĩ ireganaga na ũhonokio ũcio. Tondũ Mwathani ndakũhonoketie ũikare haha, akũhonokete umagare ũthiĩ kũu nginya matũũra-inĩ ũrehe maroho maingĩ nĩgetha na wacio morĩte ũhote kũmakinyĩra. Mwathani agocwo. Ngũina rwĩmbo na nĩ mũrũĩ na Ngai witũ nĩwe gũtũrathima. Mũndũ wa Ngai o wothe nĩ akũrĩkanaga, ningĩ rĩrĩa atua kũra andũ matirigagwo. Mũndũ ũmwe kĩrire iraka ikĩiyũra nguo, andũ mamwe na mamwanagia ĩno nĩ ya mũtũ. Mũgendi ũmwe nĩoimagariria kĩũrwo nĩ mĩkora, mũthĩnjĩri Ngai amuona ndaigana kwĩhũgũra. Mũrai nake amuona athire o ũguo, mũhunjia ũyũ mũhonoki ũyũ wĩtagwo wa mũtũ. Matũũra-inĩ mĩario yawe rũrĩte ta ndogu, mĩthiĩre yao mĩogomu marorete nakũ. Kũrĩa guothe mathiaga matigaga rũcago rwa gũthecaga andũ maitho wĩtagwo wa mũtũ. Itĩ cio nene cia igũrũ nĩcio twetereire, ningĩ twĩna mũtongoria Jesũ mũhonokia. Tondũ wathĩnio nĩ ũnene ũyũ na igweta wage muoyo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo wa mũtũ. Rũgendo-inĩ wĩmenyerere wĩna mogwati maingĩ, ndũkehande andũ a thĩ ĩno matigakũrĩkana. Wĩhoke Jesũ wiki nĩguo kũrĩkanage, andũ matigage kũrania ũyũ nĩ wa mũtũ. Nĩ Mwathani nĩguo moigaga magĩetha maũndũ, nĩ Mwathani nĩguo moigaga magĩtungata Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ coka mũtharaba-inĩ, wĩrirĩre Mwathani Jesũ nĩguo akũhonokie. Rekei twĩrire Mwathani Jesũ atũhonokie, tũmenye kũrĩa tũrathiĩ na tũrĩtagwo atĩa nĩ andũ. Amen. Mwathani akũrathime ndungata ya Ngai. Hau ũkĩina rwĩmbo rũu Jesũ akũndirikanagia atĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ na atĩ othe nĩ mararuta wĩra wa tũnua twitũ, na ithuĩ twatwarana na Roho Mũtheru nĩ arĩtuonagĩrĩria njĩra na nĩ arĩtũririkanagia ciugo icio na agatuonia harĩa we wogoma, atĩ aira acio nĩ makũthiũrũrũkĩirie na nĩ ũrabatara ũkorwo wĩna kiugo kĩega, kiugo kĩragocithia Mwathani kũrĩa guothe tũrathiĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũkinya gĩkĩro kĩngĩ gĩa kũheana kĩrĩa Ngai atũhete. Nĩtũramenya Ngai nĩ atũrathimĩte na ciugo ciĩ thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ, Korintho wa kerĩ mũhari wa mũgwanja, Korintho wa kerĩ chapter 9 mũhari wa mũgwanja. O mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũheana kĩrĩa atuĩte na ngoro yake nĩ ekũheana, na ndakanaheane atekwenda kana tarĩ kũringĩrĩrio, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Amen. Amen. Nake Ngai arĩ na ũhoti wa gũtũma mũingĩhĩrwo nĩ maũndũ mothe ma wega wake, nĩguo maũndũ-inĩ mothe na mahinda-inĩ mothe
mũkoragwo na kĩrĩa gĩothe mũbatarĩtio nĩkĩo, nĩguo mũkoragwo mũingĩhĩtie indo cia kũruta wĩra wothe mwega. Amen. Amen. Nĩ Ngai witũ tũheaga na arenda tũmũrutĩre na ngoro theru, nĩ tondũ nĩ agũtũingĩhĩria makĩria ya kĩrĩa ithuĩ twĩ nakĩo, nĩgetha tũhote kũruta wĩra wake, gwĩthondeka ithuĩ enyewe, tondũ Ngai nĩ arenda ithuĩ tũikare ũrĩa kwagĩrĩire na tũhote gũteithia kũruta wĩra wake mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo nĩ tũgũkinya ihinda rĩu na no tũrie nyina mũthumu na rwĩmbo, tũhe rwĩmbo no tũkĩrutaga. Twainire haha tũtũire mũtwe wakwa 259. Icio nĩ ngwendete. No tũine rĩu 259 tũkĩrutaga kĩrĩa Ngai atũhete. 259 nyĩmbo cia kĩroho. Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩ wathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ, tondũ nĩ wathire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ingĩtũra muoyo ona kana kwe, magĩrĩ kwendaga na thigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũkiuga nawe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, tũkaria na Jesũ twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, karutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩtuona na maitho na ngoro mũciĩ ũtheru wa gĩkeno na thũmbĩ yakwa, ĩna riri mũingĩ na ũkengi mũingĩ, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, nawe mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Tũhoere ndungata ya Ngai agĩũka gũtũhe kiugo. Amen. Hawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ wega nĩ gũtwenda, nĩ wega nĩ watũririkania atĩ we wakuire mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa gũtwenda.
Na nĩ wega baba nĩ tondũ nĩ ũtũhete indo mũthamaki cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũtũrathimĩte mũthamaki, ũgatũrathimĩra mawĩra Ngai, ũgatũrathima na gũthiĩ kũndũ na kũndũ mũthamaki werekeirie makinya maitũ baba. Na nĩkĩo nĩ twarehe na ngoro ciendeire mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũĩ no ũrĩ gũtũrathima Jehova Ngai witũ. Twakũhoya ũcitherie mũthamaki cituĩke cia kũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku mũthamaki, na ũtuĩke wa gũciararamia mũthamaki nĩgetha cituĩke cia kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire baba. Nĩ wega ona arĩa megũcirutithia wĩra mũthamaki marathime na ũrathime wĩra wa moko mao Ngai witũ. Ona aya makũrehera mũthamaki tuĩke wa kũrathima wĩra wa moko mao mũthamaki kũrĩa guothe ũkũmatwara Jehova Ngai witũ. Ona nĩgetha monage nyingĩ mũthamaki cia kũmaigana mũthamaki, ona cia kũigana kũruta wĩra waku baba. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia mũthamaki. Ona rĩu tũgĩikara metha-inĩ yaku mũthamaki, ngoro citũ nĩ ihingũkĩte na kũrũe mũthamaki, nĩgetha tũkũigue Ngai witũ. Hingũra matũ maitũ mũthamaki, aria na ithuĩ mũthamaki Jehova. Twĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki, ũtwarĩrie mũthamaki, ũtũrĩithie, ũtũrute mũthamaki, ũtũkanie Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩtire mũthamaki na nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtwagĩrĩire baba. Twambararie ndungata yaku mũthamaki, ona yo ĩkĩrehe kiugo gĩaku baba matu-inĩ. Twamũtherithia harĩwe mũthamaki, reke atuĩke coro mũthamaki wa kũhuha mũthamaki, ahũthĩrwo nĩwe Roho Mũtheru na warie nake, warie thĩinĩ wake through ha mũthamaki o ũrĩa ũkwenda ithuĩ tũigue Jehova. Nĩ tũgwetereire mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ harĩwe tũkũrĩa na tũnyue mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Hallelujah. Rĩu rũcinĩ ithuĩ tuma gũkũ na kĩgoco na kũhoya, ona tũtinamenya thaa igĩthira. Rĩu nĩ ngũrora ona gwa Gĩkũyũ mũthenya ũmwe kũrĩkorwo ũguo atĩ tũke tũgoce na tũhoe na gũtikahunjio. Nĩ ndaigua ndarathimwo, ndaigua ndaiyũrĩrĩrio kuma kũndũ kwega gũkũ. Koguo rĩ, ona inyuĩ mũrore mũthenya ũmwe ũrĩa mũrĩenda tũhoe na gũtikahunjio. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. Ndĩrenda kũmũrĩkia tondũ nĩ ndaiguire nĩ mwatigirwo na heno tondũ ndiarĩkirie gĩthomo gĩrĩa gĩa kiumia ndiamũrĩkĩirie, na ndiramenya harĩa ndatigithĩirie wega. Nĩ ndatigithĩirie harĩa ndaheanire ũhoro wa ndungata ya Elisha. Kwĩ mũndũ ũngĩririkana? Arĩa mandĩkaga reke nyone tondũ angĩkorwo ma ndahunjire ũguo wothe na gũtirĩ mũndũ ũraririkana kĩndũ, no mũtũme tũine njikare. Angĩkorwo ndahunjire ũguo wothe ndĩrutĩire haha na gũtirĩ mũndũ ũraririkana kĩndũ, ngwenda mũririkane atĩ andũ aigire ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage, tũtirĩ na kĩndũ twete wĩra wa Roho kirie gũthira, ndũgatindĩrĩre waigua kiu nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie, mwĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, ndũgatindĩrĩre waigua kĩũru nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgathira, mere Mwathani oigire ngoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie, rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ndũgatindĩrĩre waigua kĩũru nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie, kũu kwa Baba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori,
Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage ndũgatindĩrĩre waigwo nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe ũtũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigwo andũ rũgendo rũrũ rũgathira mere Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgakinya mere Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene kĩrĩa nduraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigwo nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgathire mere Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigwo nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgathire Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigwo nĩ andũ rũgendo rũrũ rũgathire mere Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie haleluya rũgendo no rũraihe no Mwathani aroiga hakuhĩ gũka na gũka ta mũici koguo matawa maitũ tũikare magĩakanaga na tũtikae kũmahoria Mwathani arogocwo ina mũmbi twakinyĩte ha ũhoro wa kũhoya rĩrĩa twetereire nĩguo thoma Athamaki Athamaki rĩa kerĩ 6:17 amen he mũndũ ũngĩ ũkugaga ũndũ ũngĩ Elisha nĩahoyaga nĩrĩetereire amen nĩkĩo nĩonete nĩamenyete mathiũrũrũkĩirio no nĩ marĩ na mbũtũ ya mathiũrũrũkĩirie no ndungata yake ndĩhoyaga nĩũkamenyire amen amen gwĩciria nĩtũgũcoka gwĩka quiz quiz nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ kĩgeranio twathoma kiumia tondũ hatirĩ bata wa gũtũra tũteng'eraga na gũtirĩ atĩ ũngĩũrio kĩrĩa twathomire kiumia ndũngĩririkana kwoguo rĩ ngwĩciria na nĩkĩo o mũndũ wothe ũngĩmenya kwandĩka na ũkandĩka tondũ rekei ndĩmwĩre kwĩ mũthenya ũngĩkinya tweragwo nĩ mami atĩ na ndiamenyaga ũguo nĩ oigaga atĩa na nĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo nyina wa Mbui ũrandirikanagia ũrĩa mami oigaga atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya mũndũ anyue magatete make ndiamenyaga ũguo arauga nĩ kuga atĩa atĩ kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinya ũnyue magatete gaku ũguo nĩ kuga atĩa
gatete gaku nĩ maharĩa wĩkĩraga maĩ maku angĩkorwo we ndũrĩ kĩndũ ũigaga kũngĩkinya ihinda ta rĩu na wĩ wika ũkorererwo hĩndĩ ũtangĩta mũndũ nĩ ũgũthĩnĩka koguo gũkena rekei tũtuĩke arutwo ta arĩa marĩ a Berea kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ acio marĩ a Berea nĩ mathiaga makarora magathoma maandĩko makamenya kana ũrĩa mekũrutagwo nĩguo amen koguo no nginya tũkoragwo Mwathani atũteithie kũririkanaga ndeto iria twaragia ũhoro wa kũhoya rĩrĩa twetereire na ndeto ici twarutirie na ngĩmwĩra Mwathani anjĩrire nĩ tũkwaria maũndũ maya marũmanĩrĩire wa mbere warĩ gweterera na muoroto ũcio nĩguo ũndũ wa mbere twathomire kwĩruta-inĩ gũkũ gweterera kwĩna muoroto ũndũ wa kerĩ twathomire ũhoro wa kũgoca Ngai rĩrĩa wetereire ũndũ wa gatatũ twathomire rĩu ũhoro ũcio mũroiga ũhoro wa kũhoya rĩrĩa twetereire no ũcio nĩguo tũtarĩkirie na wa mũthia ũrĩa Ngai akũndeithia kũhunjia wa mũico tondũ maũndũ macio marĩ mana nĩ gũtungata rĩrĩa twetereire Mwathani arogocwo rĩrĩa rĩngĩ Ngai arĩhe ihinda rĩa kũrũgama haha thĩinĩ wa mabuku mau twathomire nĩ ngwenda tũcokere rĩngĩ thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 6 na tũthome kamũhari ga 17 haya Biblia yakwa ĩna gĩcere kĩenyũku ndiũĩ gĩathire kũ haya nake Elisha akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ Jehova ndagũthaitha ũmũhingũre maitho nĩguo one nake Jehova agĩkĩhingũra maitho ma mwanake ũcio akĩona wega na ti-itherũ kĩrĩma-inĩ gĩothe gwakorirwo kũiyũrĩte mbarathi ona ngari cia mwaki irigicĩirie Elisha. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ twagũcokeria ngatho tũgĩthiĩ kũrĩkia kiugo gĩkĩ Mwathani atĩ Baba ũtũteithie kũmenya ũrĩa ũrenda tũmenye igũrũ rĩa ndeto ici Ngai witũ nĩ ndakũhoya ũhingũre maitho maitũ hingũra matũ maitũ no tũteithie ona kũgĩa na roho wa kĩririkano na nĩgetha rĩrĩa twathoma Ngai kiugo kĩu gĩgaka mũthingi mũrũmu thĩinĩ witũ atĩ tũtikũriganĩrwo na nĩ tũgwakĩka na nĩgetha Ngai witũ tũngĩgakinya handũ tũkabatara kiugo gĩkĩ gĩgatuĩka tũĩ tũrĩa tũikĩte gatete-inĩ gaitũ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen. Elisha tuonire atĩ mahinda marĩa marigicĩirio nĩ thũ ndungata ya Elisha kĩrĩa yonaga no thũ iria iramarigicĩria na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ Elisha tondũ we arĩ mũhoi Ngai ona rĩrĩa thũ ĩtanoka nĩ amenyete thũ nĩ ĩroka Mwathani arogocwo na nĩkĩo atangĩainainire tondũ nĩ amenyaga thũ nĩ ĩroka hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhithũkĩrwo nĩ ũndũ ũtekũmenyaga nĩ ũthumbũraga mũndũ mũno no ona nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ ona kũrĩ mwene nyũmba nĩ amenyaga rĩrĩa mũici egũka nĩ angĩikarire eiguĩte na nyũmba yake ndĩngĩatuirwo Mwathani arokumio atĩ korwo no tũkorwo tũmenyete naguo kũmenya kũrĩa tũrenda tũkorwo tũmenyete nĩ meciria maitũ makorwo mahingũkĩte na makamenya ũrĩa Mwathani aroiga ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgakorwo atĩ nĩ tũraigua raini itirĩ handũ itinũkĩte na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Elisha ona no kũhoya hoire Mwathani arogocwo atĩ rĩrĩa tũngĩkorwo twĩiguĩte mũndũ na mwarĩ rĩrĩa wakora ngĩtigĩra nĩ tondũ we nĩ ũrahoete nĩ ũkũnjĩra nĩguo Ngai aroiga tiga gwĩtigĩra Mwathani arokumio na rĩu ngiuga atĩrĩ ndikara ndoigire ũguo no nĩ ngũkiuga atĩ mũndũ ndungata ya Elisha ĩratuonia ũhoro wa mwĩrĩ witũ ĩratuonia ũhoro arĩa ithuĩ rĩrĩa tũikarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ tũkoragwo atĩ tũhana ndungata ĩyo ya Elisha atĩ rĩrĩa twang'ethera thũ ithuĩ kĩrĩa tuonaga no guoya tũiguaga mũndũ wa mwĩrĩ ũyũ onagio o ũrĩa ũkũhotwo onagio o ũrĩa ũgũthira onagio ndũkĩrĩ na ũteithio ũngĩ ũguo nĩguo ndungata ya Elisha ĩrarũgamĩrĩra ũhoro wa mwĩrĩ
wĩciragia o maũndũ ma gũkũ thĩ. Ũhoro wa mwĩrĩ wĩciragia ũhoro wa kwĩguna. Na korwo no ũririkane ona Elisha handũ hangĩ, mũndungata Elisha, Gehazi hĩndĩ ĩrĩa Naamani okire kũhonio mangũ thĩinĩ wa chapter 5 rĩrĩa okire kũhonio mangũ-rĩ, nĩ mũraririkana Elisha mũndungata ũyũ ekire rĩrĩa mũndũ ũyũ okire na akĩhonio mangũ akĩgeria kũhe Elisha kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, Elisha akĩmwĩra niĩ ndikwenda. No tuone ahunjia mahana ũguo ihinda rĩrĩ, maroiga ndikwenda, akana ithuĩ tugaga rehe, ndiramaga kũrĩa ciumĩte rehe kana ciumĩte kwa ngoma rehe. Ũndũ ũguo nĩguo andũ mekĩte, tondũ kĩrĩa kũiyũrĩte ihinda rĩrĩ rĩa mũthia nĩ ũmwĩrĩ ũiyũrĩte andũ. Atĩ ona mũhunjia agĩkũhoera aracũthĩrĩria nĩkĩ kĩhobo akũheo, nĩkĩ ekuona. Na nĩkĩo wonaga nginya ahunjia magĩthiĩ kũrogota iteto itarĩ na kũrĩa irĩ, magoka makera andũ tondũ nĩ merĩgĩrĩire kũheo kĩndũ. Ahunjia magathiĩ magacarĩrĩria ndeto atĩ Mwathani aranjĩrire, na Jehova Ngai aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ andũ acio mathiaga makoiga no niĩ ndĩ Jehova ndirĩ kaũndũ ndĩmeĩrĩire. No nĩ tondũ andũ nĩ macũthagĩrĩria. Ndungata ya Elisha mwĩrĩ rĩrĩa onire indo iria ciothe mũndũ ũyũ wa Ngai ahũndũrithia no iga ndegũcienda, akĩmenya kĩrimũ gĩkĩ ikara hau niĩ no ngũgĩra. Akĩoya magũrũ agĩkinyĩra mũndũ ũcio akĩmwĩra nĩ kwagĩa na ũndũ ũngĩ mũnene, anjĩra atĩrĩrĩ ũmũhe matonyo ma gũcenjia maita merĩ. Rĩu akĩetha maheni akĩhenania. Na rĩrĩa acokire gũka-rĩ, orio kũrĩa maigire atĩ ti kũndũ. Baba tũraga twĩraga atĩrĩrĩ, anjĩra njoki witũ ta njĩra atĩrĩrĩ, nyina wa ndiũĩ na ithe wa ndiũĩ nĩ a. Tondũ worio ndũrĩ ndiũĩ uma kũ ti kũndũ. Ndungata ya Elisha akiuga ti kũndũ oima. Nake Elisha akĩmwĩra atĩ githĩ roho wakwa ndũgũtwaranĩte nawe. Nũndũ Elisha nĩ akoretwo akĩhoya, amũririe githĩ roho wakwa ndũgũtwaranĩte nawe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtongia. Noguo nĩguo Ngai aroria ihinda rĩrĩ. Nake akĩrwo ũũ, tondũ nĩ wathiĩ na woya indo icio, mangũ marĩa Naamani ahonirio nĩ wamegwatĩra na matikoima nyũmba-inĩ yaku. Ũhoro wa gũkoroka kwa mwĩrĩ ũgĩtũma Naamani kana ũgĩtũma mangũ ma Naamani to Gehazi wiki wanyitirwo nĩmo, nĩ nginya rũciaro rwake ruothe. Nĩ mangũ maigana atĩa andũ a Ngai manereherera na makareherera ciana ciao. Kiugo kĩa Ngai he andũ kiugaga atĩ itakũririkana nĩ ha atĩ aciari marĩire ngũyũ ciana ikĩigua thithi magego. Nĩo marĩire thabibũ ndũrũ magego ngũyũ icio, no andũ arĩa maiguire thithi magego nĩ ciana. Koguo maũndũ marĩa twĩkaga twĩmenyagĩrĩre, tondũ nĩ magakorwo magĩkinyĩra njiarwa na njiarwa nginya rũciaro kuma rwa gatatũ nginya rwa kana. Koguo mwĩrĩ rĩrĩa wĩ mwĩrĩ-inĩ wĩmenyagĩrĩre. No ngĩmenya atĩa wĩ mwĩrĩ-inĩ? Ũngĩmenya atĩa wacokia ndeto na mwĩrĩ? Ũngĩmenya maũndũ marĩa weka na mwĩrĩ? Ũndũ ũrĩa wothe ũraigua atĩ niĩ ndiramaka nũ ngũkinyanga no nginya ndĩgĩre na kĩrĩa, ũcio nĩguo mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wahoya, mũndũ wĩna mahoya ma mwĩrĩ ahoyaga atĩrĩrĩ, Ngai ndeithia, Ngai teithia ciana ciakwa, Ngai ndeithia andũ akwa, teithia wĩra wakwa, ndeithia ngĩe na mbeca nyingĩ, niĩ na gĩakwa na andũ akwa. Ũguo nĩguo ngoma aingagĩrĩra, tondũ we ũkĩendaga niĩ-rĩ agakũrehera cia niĩ. Ndungata ya Elisha nĩ mũndũ wa mwĩrĩ. Naguo mũndũ wa Ngai, mũndũ wa kĩroho ũrĩa wĩikaraga mahoya-inĩ, ũcio ahana mũndũ nĩ Elisha. Elisha nĩ example ya mũndũ wĩikaraga roho-inĩ, aikaraga na mahoya. Na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo we wĩna roho wa Elisha, hĩndĩ ĩrĩa andũ mararia maũndũ matiganĩte, maũndũ kĩnyume na mũgarũ na ũrĩa ũĩ, we ũkoragwo mahoya-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũru wathimbata matu, handũ ha kũinganĩrĩra na andũ mũkĩaria,
we nĩ kũhoya ũhoyaga mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai angĩkorwo agĩka ũndũ nĩ egũkũhumbũrĩria thiri ona kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩ atĩ tũheagwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu atĩ tũhoyaga na tũtiheagwo tondũ tũhoyaga ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ atĩ agũtagĩrĩire nĩ kũhoya maũndũ tuorotithĩtie o ũrĩa ithuĩ tũkwenda rũciinĩ nĩ ngwĩraga he andũ ndakinya ndera andũ atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ tũhoyaga na mahoya magacoka ũrĩa tũtekwendaga mwathani arogocwo mahoya magacoka ũrĩa tũtekwendaga ira arĩa maraingĩrire mahoya ma atumia nĩ maraiguire ũrĩa ndĩrahoire mũndũ gwĩtwo Njũgũna na kĩo na ndĩramwona ndĩrera Ngai no harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai atĩ Ngai kũngĩgũkenia mwathani ũhe Njũgũna mũthee ihinda rĩngĩ nĩgetha arahũke hau arĩ nĩgetha athiĩ akahunjie ũguo arakũmenyire ũguo ndamũhoire akĩhonoka akere arĩ ũguo arĩ angĩ mwathani no tũkũgoce ũtukũ njũkĩririo na thimũ nderwo nĩ ahurũka ũndũ ũcio rĩ ndũnacokio ũrĩa niĩ ndĩrahoete no nĩ ũracokirio nĩ ũndũ kĩ Njũgũna nĩ arahonire nginya tene mwathani arogocwo na ndeyũmĩrĩria ndoiga atĩrĩrĩ no gũkorwo Njũgũna angĩrahonire oime gĩtanda kĩu acoke mũciĩ rĩ angĩracokire kũrĩa ararĩ na Ngai aramũthara no nginya ndĩhe hinya na ndũgame na ũrĩa ũngĩranjiguire oige ndinacokerio no nyũmĩrĩrie na ndĩmwĩre nĩ ndĩracokeirio mwathani arogocwo mahinda marĩa tũrahoya ngoma nĩ endaga gũkuonia ũguo arahoya gũtingĩkĩka na twaheo kiugo mũthĩ nĩ Catherine atwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ng'aragu Samaria rĩ mahinda marĩa ndungata ya Ngai yoigire atĩ rũciũ mathaa ta maya mũgate ũkĩendagio nĩ cekeri igĩrĩ njĩtagwo dinari kana cekeri igĩrĩ nake ndungata akiuga atĩrĩ mũndũ ũcio wa mũrango-inĩ akiuga atĩrĩrĩ ona korwo kwaura mbura kana korwo gwe gũtingĩhotekeka gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhotekeka ona ng'aragu ĩrĩa ĩkuo tondũ maitho make monaga maitho ma mwĩrĩ akona ũrĩa kũhũtĩtwo akona ciana nĩ ireire atumia nĩ mareire ciana ciao ona mũthamaki nĩ agũrũkire aroria andũ kaĩ niĩ arĩ niĩ Ngai nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo nawe mũndũ wa Ngai woka gũtwĩra atĩ Ngai nĩ atĩ mĩgate nĩ ĩkagĩa raithi rũciũ erirwo kuona nĩ ũkona no ndũgeka atĩ mwathani arotũteithia nĩgetha Ngai oiga ũndũ tũgetĩkia Ngai tũtigatuĩke gũkona no kũrĩa tũtikarĩa mwathani arotũteithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere ibuku rĩa Samueli wa mbere nau niho ngwenda twambĩrĩrie na nĩ ngũhoya mwathani ndĩkie na ndirona ta ndĩrarĩkia na ihenya nĩ ngũkiriũĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13 na kamweri ka 8 nginya 14 tondũ ũcio ta ndĩrathoma wakeri handũ ha wa mbere sorry nĩ wa mbere ngwendaga Samueli wa mbere 13 kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ nake agĩgĩikara kũu mĩthenya 7 o ta ũrĩa ihinda rĩrĩa Samueli atuĩte rĩatariĩ no rĩrĩ Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali nao andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we nake Saũlũ agĩkiuga atĩrĩ ndeherei indo cia ihaki rĩa njino haha ona cia magongona ma ũiguano nake agĩkĩruta ihaki rĩu rĩa njino nake gũgĩkinya atĩ o kahinda karĩa akorirwo akĩrĩkia kũruta ihaki rĩu rĩa njino rĩ atĩrĩrĩ Samueli agĩkinya ho nake Saũlũ agĩgĩthiĩ akĩmũtũnga amũgeithie nake Samueli agĩkiuga atĩrĩ
he nĩ atĩa wagĩka rĩu. Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũkuona nyonire atĩ andũ mekũharagania moima harĩ niĩ, nawe waga gũgũka ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Nao Afilisti nĩ mecokanĩrĩirie o kũu Mikamashi, tondũ ũcio ndoiga atĩrĩ, rĩu Afilisti nĩ mekũhithũkĩra moke mangore gũkũ Giligali, nĩ ũndũ ndirĩ na ndĩrathaitha Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire ndirigĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio, ndaruta ihaki rĩa njino. Nake Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩ weka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, ndũnamenyerera rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathire. Nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩangĩakĩhanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũũre tene na tene. No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Jehova nĩecarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩakĩmũtuĩte mũnene na wa gwatha andũ ake, nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire. Mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ etereire Samueli, erirwo eterere Samueli nĩ egũka. Matukũ marĩa ecirĩtie matuĩtwo marĩ o matukũ 7, na mahinda marĩa matukũ mau mathirire, Saũlũ akĩambĩrĩria kũinaina, akĩambĩrĩria kũigua guoya, na agĩka ũndũ wa ũkĩĩgu ũrĩa atabataire gwĩka. Nĩ ũndũ Saũlũ wĩra wake warĩ gũthamakĩra Isiraeli, no ndwarĩ wa kũruta magongona. Ũndũ wa kũruta magongona warĩ wa mũthĩnjĩri Ngai. No Saũlũ nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ na meciria make, maitho make maroraga thaa na akarora kalenda. Akona ũmũthĩ nĩ gwathiĩ nĩ gwatuka, rũciũ nĩ gwathiĩ nĩ gwatuka, na matukũ 7 ona rĩu arathitaka Samueli atĩ we nĩ waregire gũka. Koguo rĩ, mahĩtia marĩa we Saũlũ areka ndarona nĩ make, arona nĩ Samueli watũmire. Na mahinda marĩa etirie indo cia kũruta mahaki ma njino, atĩ kiugo kĩa Ngai kĩoiga Samueli agĩkinya. Rĩrĩa twĩ mwĩrĩ-inĩ tũtingĩhota kũigua Ngai. Ona Ngai angĩkwĩra eterera ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico, ndũngĩigua. Nĩ tondũ rĩrĩ, ngoma arakuonia atĩrĩrĩ, andũ magĩthire magũtiga. Andũ nĩ mathire magũtiga. Akorwo nĩ kanitha ndũrona nĩ gathirire, mũtigĩtwo andũ aigana rĩu tatara, no ũmatare na moko. Nĩ andũ aigana magũtigĩte makoima kanitha-inĩ, githĩ tũmũtiagĩthira. Ngoma ũguo nĩguo endaga ũcũthĩrĩrie na wone. Ngoma agacoka agakuonia, na tondũ nĩ mathiĩ rĩ, ona Afilisti maragĩũka, na Afilisti moka gũkũnina, ona ngoma arakuonia mbara ĩtarĩ ĩrambĩrĩria. Agakuonia atĩ nginya nĩ ũthirire, ndũrĩ handũ ha kũũrĩra na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Saũlũ akĩaga kũroreria maitho make he Jehova Ngai, akĩroria meciria make kũrĩ andũ, akĩroria meciria make kũrĩ thũ ciake. Ũhoro wa kũroria maũndũ marĩa guoya ũtũmaga wĩke maũndũ ũtekũbataire gwĩka. Guoya ũtũmaga mũndũ ona thiĩ akahakane. Guoya ũtũmaga mũndũ athiĩ akahenanie, tondũ nĩ ũreciria atĩrĩrĩ, ndaria ma nĩ ngũthira. Haha ndaria ma nĩ ngũthira. Tũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa kĩroiga atĩrĩrĩ, kana mũndũ gwĩtwo Saũlũ akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, Jehova Ngai ũrĩa ndĩ nake akĩrĩte Afilisti, na no arũe hatarĩ ũndũ ona ũmwe. Ona ingĩkorwo ndĩ nyiki, Ngai ũcio mwene igũrũ na thĩ no arũe na nduĩke wa gwĩtoranĩria. Saũlũ agĩcũthĩrĩria andũ, akĩambĩrĩria kũigua guoya.
akiona Filisti no guka maroka ni kwihariria marehariria maitho make ri aroretie kweya Filisti agika atia noguo niguo na ithuĩ twĩkaga Ngai arakwĩra njũthĩrĩria no we maitho maku ũcũthĩrĩirie mathĩna-inĩ ũcũthĩrĩirie maũndũ marĩa makũritũhĩire ririkana rĩrĩa Mutha werũ-inĩ erirwo nĩ Ngai akĩrwo rĩrĩa mũndũ akarũmwo nĩ nyoka ũrĩa wothe ũkarora harĩa ararũmwo no arĩkuaga no ũrĩa ũgacũthĩrĩria nyoka ya gĩcango ĩyo ĩkĩrĩtwo ũcio nĩ arĩhonaga Otiramakania kana we murume otiramakania kana nyoka nĩ ikũmbĩrĩire wacũthĩrĩria nyoka ya gĩcango no ũrĩhona na no ũrĩtũra no wacũthĩrĩria kũrĩ iria irakũrũma nĩ ũgũkua nĩ ũrona Saũlũ arageria justify kwĩyarĩrĩria ndika nĩ ũrona mũndũ ehĩtia akambia kũheana itũmi kĩrĩa kĩratũmire egie ũngĩgakora mũndũ ũragwa kana mũndũ ũrora akoragwo na itũmi ona kĩrĩa kĩratũmire oime kanitha kau ona gatirĩ wendo we wendo waku ũrarĩ kũ yani maũndũ marĩa mũndũ araria maũndũ ũkarigwo arogota kuma kũ no nĩ tondũ ngoma marĩte raini ũguo na nĩgetha we ũkĩũra rĩ ũre wenyitĩrĩire kĩndũ no naguo kĩndũ kĩu wenyitĩrĩra kũrĩa ngoma aragũtindĩka wathiĩ gũthira Ngai arotũteithia tũthikae gũtindĩkwo nĩ maũndũ marĩa tũrona tondũ nĩ magũthira nĩ ũrona Saũlũ rĩ ona ndaroiga Ithiraeli kare wa Ithiraeli rĩothe aroiga atĩ nyonire Aifilisti magĩũka kũrĩ niĩ mangore o haha koguo we aroiga nĩ niĩ ithe ndimwĩrire roho wa niĩ nĩ megũka mangore haha nĩkĩo njĩkire ũguo tondũ we nĩ ũregire gũka rĩu koguo rĩ we nĩ mũthingu no mũndũ ũgwĩtwo Samueli ti mũthingu Ngai arotũteithia hĩndĩ ĩrĩa ũngĩambĩrĩria kũmenya atĩ ũrathiĩ na roho wa mwĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩambĩrĩria kuona ũũru wa andũ arĩa angĩ na we ndũrona ũũru waku ona ũndũ wekwo kana mwahĩtania na mũndũ ũrĩa onaga ũrĩa wĩkĩtwo no ndũgĩa na ihinda rĩa kwĩyũria atĩ nĩ atĩa niĩ njĩkĩte ndeto icio igakinya hau rĩ nĩ atĩa niĩ njĩkĩte Ngai witũ arotũteithia tondũ angĩkorwo nĩ thũ ciaku harĩa igũrũ twĩrirwo atĩ thũ ciaku Ngai no agaciharaganĩria njĩra mũgwanja nĩ moke tu no akorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai ndũrabatara kwĩyarĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ ndũrabatara kwĩyarĩrĩria mũrũ wa ithe witũ nĩ ũndũ rĩrĩ thũ yaku rĩ yoka na njĩra ĩmwe kĩũkia Ngai kĩoiga irĩharaganagio na njĩra mũgwanja Saũlũ akoiga atĩrĩrĩ nĩkĩo njiguire no mũhaka ndute igongona tarora wĩra ũtarĩ waku kotanetigĩra Ngai ũcio atĩ nĩkĩo njiguire no mũhaka reke gũtikanagĩe ũndũ ũgatũma uge no mũhaka nĩkĩo neanire mwarĩ kana nĩkĩo njukire mwarĩ wa ithe witũ reke gũtikanatuĩke no mũhaka nĩkĩo henanirie ithe ndimwĩraga maita maingĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ndatũranjugaga atĩrĩrĩ Ngai ũyũ nĩoĩ ndĩ mũthĩni Ngai ũyũ nĩoĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa Ngai ũyũ nĩoĩ koguo ndiheagwo mbeca nyingĩ Ngai ũyũ nĩoĩ kamũcara ka Ministry of Works na koguo ndingĩruta gĩcunjĩ ndingĩruta gĩcunjĩ tondũ Ngai ũyũ nĩoĩ Ngai anjĩtire mũici ti mũici kwanza mũtunyani roba ngĩambata ngathĩ-inĩ ya gũthiĩ Australia akĩnjĩra we wĩ mũtunyani na ndatuĩria mũno ngĩrigwo nĩkĩ gĩkĩndunyanĩte Ngai akĩnjĩra nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi yakwa mbeca icio itaiganaga rĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ bengi na bahasha tũhĩndĩ mũcara yathiaga bengi na bahasha ndahengererio harĩa gatirica-inĩ tondũ twakĩoyaga tuothe tondũ hatirĩ kĩndũ gĩa gũtigia rĩ gatara gĩcunjĩ nĩ mbeca cigana ndarĩhwo 700 okoguo rĩ gĩcunjĩ rĩ nĩ ciringi 70 ngabunjania mbeca icio ngaciĩkĩra ha bahasha na ngatuma ngathiĩ ngaikia handũ itangĩhutia nginya kiumia ngatwara na rekei ndĩmwĩre tondũ ndarĩraga ngĩra Ngai ndikaiya rĩngĩ mwathani na niĩ ndiaga gĩcunjĩ nderire Ngai ndikaiya gĩcunjĩ ona ũngĩhe ciringi 5 njugaga nĩ cigana ciakwa rĩu haha nĩ cigana itarĩ ciakwa no nginya ũndũ ũcio nĩ wagĩire meciria-inĩ makwa tondũ
tondu ndaturaga ndigwatagia no Ngai akinyone ciĩgwatio icio ciothe ikũndũria na thĩna ngũtũra hinyĩrĩirio na njĩra ciakwa ciahingũkire ona cia gũka Amerika ndarĩkia gwathĩkĩra Ngai. Koguo horo wa ngoma gũkũhe ihoto ndũkae kwĩtĩkĩra. Na nĩ cũcũ waiga atĩ ũtindaga ũkĩũrio Reginald Wangari waiga ũtindaga ũkĩũrio nĩ ithomo ciana kũ ũtindaga ũgĩthiĩ ko ũtangĩtigana nacio. Rĩu na nĩ ũkũrire ũkaheo ihoto tarĩ tha ũraiguĩrwo ngoma goka tarakũiguĩra tha. Ngoma ndarĩ tha cia mũndũ endaga hane tarakũiguĩra tha nĩgetha akũnine. Wangatia mũndũ akwa rĩu nawe cũcũ wa mĩaka ta yaku rĩ ũrũmanagĩrĩra na ũthiaga kũ na ũreciria no kaigua atĩ ĩnanga nĩ ndĩraiguĩrwo tha. Gũtirĩ tha ũraiguĩrwo. Ngoma nĩguo ndarenda gũseparate nĩgetha akũnine. Tha icio cia ngoma tũtikana ciĩtĩkĩre. Mwathani arogocwo. Tũtikanetĩkĩre tha cia ngoma. Rĩu rĩ nĩ maita maigana we wanaigua nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Afilisti tondũ nĩ maroka ũgeciria niĩ na niĩ nĩ ngwĩka ũguo nĩgetha ndĩteithie Afilisti mataneka atĩa matananginyĩrĩra. Na nĩ ihoya rĩakwa arĩ na Ithe witũ, nĩ ihoya rĩakwa atĩ tũngĩmenyana na Ngai na nĩgetha rĩrĩa ũndũ ũroka gũka Mwathani agakuonia na nĩgetha ũgakoragwo wĩ ũrũgamĩte. Mwathani agakoragwo agĩkũhithũrĩria hitho iria ihithĩtwo kũndũ kũriku mũno. Agakũhithũrĩria nĩ tondũ we nĩ wĩikarĩte thĩinĩ wake na nĩ mũiguithanĩtie nake na nĩgetha ona rĩrĩa wona Afilisti magĩũka we ũratheka ũkoiga atĩrĩrĩ nĩ moke tu. Ngai ũrĩa wonanirie bunda citũ rĩu rĩ Saũlũ nĩonete Ngai akĩonania bunda kũrĩa irĩ. Githĩ tiguo? Ngai ũrĩa wonanirie bunda kũrĩa cirĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩ woĩ kũrĩa bunda irĩ nĩ arona thũ iria igĩũka. Ngai ũrĩa wandũrire gwa Samueli niĩ ndarĩ wa karũrĩrĩ gatarĩ kũrĩa kũrĩ kana ndioĩkaine ngĩitĩrĩrio maguta. Ngai ũcio watũmire thingĩkora andũ mararatha na niĩ ngĩambĩrĩria kũratha ona itarĩ mũnabii. Ũcio Ngai nĩwe ngweterera. Thũ no ciũke no nĩwe ngweterera. Kwaria no marie no nĩwe ngweterera. Kuga no moige atĩ ndingĩenyenyeka ndĩhanaga ta mũtĩ mũhande werũ-inĩ rũĩ-inĩ. Mũtĩ ũcio nĩ ũrĩa wĩkaga. Kwĩ mĩtĩ ĩtagwo ndiĩ kana ĩtagwo atĩ Mombatha ĩkaga ũguo mĩnathi. Mĩtĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrũgamĩte nyonaga gũkũ gwĩtagwo Florida rũhuho rũkaga rũgoka rwa mbura nene. Mũtĩ ũcio ũkona ũthire na nĩ ũkomire biũ ũgatwarwo nĩ ũkomire biũ no mĩtĩ ĩyo ndĩgũaga. Ta nĩ ũkarora huho cia Florida. Mũtĩ ũcio ndũgũaga. Nĩ tũmi nĩkĩ? Nĩ tondũ mũtĩ ũcio ũtonyetie mĩri yaguo kũrĩa kũriku. Ũgatonyia mĩri yaguo kũrĩa kũriku atĩ ona rũhuho ruoka rĩrĩa kũrĩcoka rũhuho rũthire mũtĩ ũcio ũcokaga ũkarũgama. Ona ndũngĩciria kũrarĩ na thĩna. Thikũ ithatũ coka Florida thutha wa thikũ ithatũ wone mĩtĩ ĩyo. Ũguo nĩguo Ngai arenda twĩhande. Wona rũhuho ruoka atĩ we ndũngĩenyenyeka ũhana mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ ndũngĩenyenyeka. Rĩrĩa huho cioka ikahurutana ũgacoka gakorwo no ũrũgamĩte. Naguo nĩguo andũ moragia atĩrĩrĩ koguo nake ahanire gĩthukĩ. He mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ merirwo nĩ mũndũ he gĩthanamu kĩrĩa gĩkoragwo atĩ Ngaranda nĩ handũ. Gĩthanamu kĩu gũkaga mbura ĩkoira ĩgakĩa gĩgatigwo ro hau. Yona mathanamu marĩa maingĩ tuonaga ona ũngĩthiĩ gũtuĩre gĩthanamu kĩu mata gĩtieyũragĩria. Ona ũngĩũka gũkĩrĩa ũrĩa gũkĩgĩ na mbura yaira mata mau ũratuĩrĩire magathambio magatherera. Koguo gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũma tume wega-inĩ wa Kristo. O ũrĩa kũhana menyaga Ngai waku no egũka. Ũtakĩrĩ Ngai atakĩrĩ ũrona atiganĩirie mũndũ wake. Mahinda marĩa ndakwĩrĩirwo rĩ andũ moigire atĩ tatiga nĩ tũkũmuona. Nĩ tũkuona ũyũ ũrĩa egwĩka. Ndarĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno nĩ tũkuona ũrĩa egwĩka. No harĩ ũndũ ũmwe ndathire closet yakwa ngĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai angĩkorwo nĩ wanatiganĩria mũndũ ũguo andũ maroiga ici ciana ciakua nĩ ng'aragu nĩwe ũrĩcamba. Ciana ici ciakua nĩ ng'aragu nĩwe ũrĩcamba.
Ari na ithe witũ ciana icio nĩ ciakuire nĩ ng'aragu githĩ matiarĩaire na makĩnyua githĩ Ngai ndamekĩte maũndũ manene ingĩinainia mũtwe wakwa ũguo kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩnduta wega-inĩ wa Ngai tũngũrirwo na mona niĩ ndĩ matũ na ndigwo nawe mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ nĩ njũĩ Ngai ana gũkĩria gĩkĩrũko Ngai ana gũkĩria kũndũ ũkoiga na Mwathani wa nduta haha nĩ ngũgũtũrĩra Ngai wona wahonokia haha niĩ ndigagũtiganĩria na nĩkĩo tũrendwo atĩrĩrĩ ta mahiga marĩa moirwo Jorodani nĩ athuri merwo nĩ Ngai rĩ makĩrwo mamaige ta hĩba matuĩke ihiga rĩa kĩririkano we nawe nĩ ũrendwo wĩkuĩre tũhiga twa kĩririkano Mwathani arogocwo kana ũndũ wekĩka nĩ kwandĩka ũrĩa andĩkaga handũ wĩigĩre tũhiga twa kĩririkano nĩgetha rĩrĩa ngomoka kuonia maũndũ ũkamwĩra ona haha ndarĩ ho na Ngai nĩ andeithirie ona haha ndarĩ ho andũ metereire thire na Ngai nĩ andeithirie ona ingĩkorwo nyonagwo ajerekeire gũthira nĩ njũĩ ndĩo mũrathime Ngai wakwa ndakandiga ona ingĩkorwo nyonagwo ta njerekeire gũthira ona ikona ta Ebeneza no tuoneke ta twerekeire gũthira ũndũ ũmwe njũĩ tũrĩ arathime amen na Ngai rũcinĩ ruo mũthĩ atũririe atĩrĩrĩ nĩ mũĩ ndĩ Ngai nĩ mũĩ ndĩ thoguo ndĩrenda kũmũria atĩrĩ nĩ mũĩ ũguo rĩrĩa mwakinya nĩ mũĩ ndĩ Ngai nĩ mũĩ ndĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ mũĩ ndĩ thoguo wanyu ta thiĩ ũgĩgĩtaũragĩra kiugo kĩu nĩ kuuga atĩa kĩu nĩyo kiugo kĩrĩa twaheirwo nĩ Ngai rĩrĩa tũkũhoyaga rũcinĩ atĩ Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ ithe witũ na Ngai nĩ mũmbi wa thĩ na igũrũ gũtikĩrĩ ũndũ mũnene kũrĩ we Ngai tũrũgame baba nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ tũigane wega Ngai nĩ ũndũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai witũ nĩ tuonete hinya waku na tũkona guoko gwaku ona nĩ twakũhoya Ngai ũteithie ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani na nĩgetha tũtikanae kũra tũkĩũrĩra maũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkuma na thutha gũtirĩ ũndũ ũkaga ũgatũkora we o ta ũĩ Mwathani nĩ ndagũthaitha teithia ngoro citũ Mwathani rĩrĩa twakinya ũru ũgathimba matu Mwathani Ngai witũ twambaragĩrie guoko gwaku kwĩ hinya baba na nĩgetha tũkaigua na tũgakuona rathima andũ aku Mwathani tũgĩtigana twarana na ithuĩ ũtukũ wa mũthĩ Ngai reke ũtwarĩrie baba reke ũthiĩ ũgĩtwaragĩria na twacemania rĩngĩ nĩ tũgacemania tũkiugaga ũrĩa Ngai atũrutĩte nĩ tũgacemania tũkiugaga ũrĩa Ngai atwĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai waragia ngumo na ũgocira ũgũcokerera baba nĩ ũndũ twahoya maũndũ maya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen amen Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega.